nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota cia kũmũinĩra twĩ ngombo. Mundu kwenda kwariria ocio muthinekanie ocio thece tukoro ni mĩario mĩũru ya andũ ngwĩre hinya wa gũtaria nyũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu. Tataragio nĩ kwĩyumia o mwena kwĩ hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ agũkua ngoro na ihenya. Tataragio nĩ kwĩyumia o mwena thĩ cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ agũkua ngoro na ihenya. Ate tataragio nĩ kwĩyumia o mwena kwĩ hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ agũkua ngoro na ihenya. Tataragio nĩ kwĩyumia o mwena thĩ cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ agũkua ngoro na ihenya. Matukoine mole mamuoyo wakwa maria ngũtũra thĩno. Matukoine mole mamuoyo wakwa maria ngũtũra thĩno. Wega na tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega na tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete Jesũ nĩwe hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.